Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũthikabu mũhurũku wĩra wa kanitha wa IDEAC Bishop Julius Njoroge aroria angĩkorwo nĩ gũgatabanio mĩrũrũngano ya kĩririkano ĩgakorwo ĩ ya thayũ, oho agĩũkĩrĩra ũhũthĩri wa nyanake nginya makanitha-inĩ. Andũ acio maumĩra marũrũnganĩte na njĩra ĩna thayũ, thirikari ndĩkana mahũre na ndĩkana magere ngero, magĩcira rĩ magaciraga makahĩtũkia mbirũ o iria cingĩteithia andũ arĩa mamathurĩte, no ti mbirũ cia kũhinyĩrĩria. Na wateti gũkũ Murang'a magĩtongorio nĩ Daniel Mũrĩgĩ kana Papa kuma Kandara na Zack Kĩnuthia kuma Kĩgumo makĩheana mawoni ngũrani, amwe makĩnyita mbaru mĩrũrũngano ĩyo ya kĩririkano, arĩa angĩ makĩregana nayo. Ndingĩona kĩrĩa makoimĩra bara tondũ nĩ njũĩ mũndũ ndamenyaga ruo rwa mwana atangĩmũte, na tũkwĩra anake moimĩre tũmacinĩrĩre mathiĩ moragĩrwo bara, tũmathike rĩngĩ. Umĩrai mũthenya ũcio mũthiĩ constituency headquarters cia bũrũri, mũthiĩ mwoe kura cianyu. Andũ aitũ reke tũhorere tweterere mweri 10 wa kanana 2027 twĩ muoyo, twahota gũkaumĩra mweri 25 twĩkore tũgĩtemia wengi. Nĩ rahinyĩrĩria thĩ no mwananchi na ũguo gũtiagĩrwo kũhana ũguo. Koguo ingĩoria thirikari na njũrie nginya andũ ethĩ matigetigĩre kuma, ona niĩ nĩ ngaumĩra tondũ it is important to protect our rights as young people. Ona ingĩoria nginya andũ a Kandara arĩa magakorwo me gũkũ onao no maumĩre. Kaunti-inĩ ya Kiambu, mũcemanio-inĩ wa kĩũgitĩri thukuru-inĩ wa University wa JKUAT, DCC wa Juja Daniel Ndege na mũmbunge wa gũkũ George Koimburi maroria kũngĩhotekeka andũ metheme mĩrũrũngano ta ĩyo, no DCC Ndege akauga nĩ makagacĩrithia ũgitĩri na kũng'ethanĩra na wothe ũngiuna watho akĩrũrũngana. Don't want the students who are here purposely to engage in such activities which can be detrimental to us, to the students and everybody. Naomba kwa heshima tusikubali migomo ambayo ni ya kuharibu mali ya umma, mali ya raia, biashara zetu, barabara zetu. Hata kama tutaenda huko, let's try as much as possible to make it peaceful. Tusiharibu biashara za Juja. Kaunti-inĩ ya Embu na kuo mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari Jacob Muganda nĩ atongoretie mũcemanio ta ũcio wa kĩũgitĩri, kũrĩa orĩtie onjoria arĩa manjĩtie kwĩyũmba hamwe gũkarangĩra biacara ciao gũkaga kuoya watho moko-inĩ, akiuga honge cia ũgitĩri ciĩkuo kũmarangĩra hamwe na biacara ciao. Kaanza kusema tajirichungia mali yake. Tupo ange na tuko sawasawa kabisa. Kwa hivyo wawe watulivu, sisi tuko imara. Kama mtu ni muhuni, tutapambana na wauni. Kiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.